Wetagwo Moiretu Mo Sudan walimwokota huku kwa barabara tena akaanza kuwa murigo tona akirigwa ruwe kwa tianake yes nani agituikire mugori no githino gikonyo thoko ya Kayore ndagithika gikonyo and he's saying gikonyo is saying yes na kuunga mkono sana marigo methi ni mega otherwise gukira meru apart from the resistant starch iria ane avata mwiri-ini marigo methi ni mari prebiotics o meru matire prebiotics iteithagia bacteria njega mwiri-ini ku multiply na ihenya you know and you never knew that and you know that we have how you don't talk in your menya prebiotic ndiko to mariaga muthenya gicagio muthenya ni atiriri ko tona gore wacenjirie woka guku gainya ni maita maigana huraga thimu kaiga ndoroka rekore ya uru we Kenyans by the ugo niguo tukara isibajare ithu agikuyu ni tucenjagia na ihenya muno we really change very fast na ringi tutiambaga ona gugika nginya mausunguzi here and there ni tondu ugo niguo tukoragwo twana can you imagine tare ure ona mundu nguranjiria njira atiriri Kenyans na arora mundu agikuyu ri ajirie seimundo cio matiendete wira sora wiho ndikana amenya sora wiho hena sora wiho tendete wira yes na ni sora wiho ndurenda wira na ndurenda kuria na ndurenda guikara wega ona no wende gutonga wakira koria atiriri yes how do you get rich without working and a soft life na ndurenda kunoga dare ure die maundu jugaga sometimes I won't do them I won't do them taruo na igigwa ni uroka gwakwa ri no ngwira uke na nyina wa ngari no ndigigwira muke na muthoni niguo ona ngituika ati mukite ati mwe group ya guku ri kuri andu ara ingicagura yes no ndigigwira uke nau na muthoni to muthoni ahota gukinya ku gwakwa guruke mwanyita yes abi weka mathabu ma nyumba yo eucalyptus iria cie kou cicadas iria cie kou mwanyita larute ndera miaka iri era miaka 28 wira-ini ni ngoretwo miaka 28 na arenda araiga irato ire ciaku ndige wena njira ngari thangike muhingora ingihinga muthoni na ni kuhingika muno yes na kuma maica make matherare na mathuke yes na uiguage muthoni ona ndokaga wira ukoragia akayeko he muthuri mukuru manyitanire nake ndamurekagia tondu niona arenda gutumira lift na nenda stairs yes na kungi by the way let me tell you gutikoragwo lift na gutikoragwo stairs ni kuruga tikuruga he mugwa mundu anyita ho akabatara guo obo ni haritarito gukira nginya stairs yarito gukira nginya stairs na nikuo utwikanitie tondu tiguothe yes wanyita ekwenda oguo ukiuona yes nwanyita akinya gwaku agwikire mathabu iyo nyumba yake by the inaweza kuwa ni andu ngapi no igwa riu yes niambiriria kuva face value mekaga nginya nyeki na higa ria kaburo na riu ngimuria higa ria kaburo hajui yes no ni arambiriria in her mind agathuka mutwe nanyita kichwa inaharibika akariganirwa atiriri process yo nikoretwo process nene muno ukigatuika ati we ni wakinya hau ndwari undu wa muthenya umwe kaingi na kaingi what you start with wambagiriria na savings kuma hau ugoka maroni ndoyo guo nwanyita kuma guo kaigira kindu gitagwo muthingi kana ukagura kaburoti kau akaburoti kau urakagura still na roni no urariha ukariha miaka 5 utari wakinyithia kuguru gwaku hau thitiguo kuma hau ugetha rori igaita rori ta ithatu gwe cia mahiga makiria metagwo mangi kaba moja nwanyita ma foundation no urathie 10 years down the line niguo ragia na completion ya project iriku ya project yo no mundu ucio oka kurita ria mbere ri thutha wa 20 years ta gwakurira ndokire ngona ni ukoragwo tinangitie matairi uguo magatuika methari riu thai banyi thukitara muthoni ngiti gweciria geciria we watongire nginya uguraga tairi ugatinangia ero guara
ndeguthuka mutwe ndeguthuka riu nikio ramwandika na mucara wa 30 akambiria kuga itiraigana tunini ni tonini nwanyita ndarenda kumenya ati we wambitie na 15 kanona nini ona makiria maicio that's where you started na matirenda ng'ano asa bia ata njira ko wa nyina angaria gucaguria ni undu wa bia tungia gwikira harambe cigana kana njira hapo wajira ni undu wa pesa ali naki reke mundu ali naki tio naki but you don't can you imagine urera mundu no ambiririe na mucara wa 30 wa mbere ona ndo ndeingira Yesu wira arauruta tu oguo tondu kwena ndo nĩgetha akahe mucara muico wa mweri araruta oguo tondu nĩ araigua atĩ ti njiganu koguo ndarĩ na commitment na wĩra ũcio na akariganĩrwo atĩrĩrĩ Biblia yenyewe yugaga atĩrĩrĩ in whatever good you find to do do it diligently nona akariganĩrwo nĩ ũguo na akariganĩrwo atĩrĩrĩ Ngai ũcio kũnengeraga tũnini rĩ nowe oneanaga nyingĩ na nĩ aroraga mũno ũrĩa ũreka na tũu tũnini nĩgetha amenye atĩrĩrĩ kana ici nyingĩ rĩ no eke atĩa no kuongerera no akwĩhokere ndĩ kuona rĩu ũrahe mũndũ wĩra ndekwenda ataki no araingĩra gwaku kana kuona ngari ĩrĩa wĩ nayo akagũrũka hawataki especially andũ atwaragia rũthiomi rũrũ marendo marĩe manyue na makorwo na mbia mũhuko gũtithiaga ũguo aca mbeca mũhuko ati ni urihite akone nyumba ni wariha nyumba na ni ureka maundu maku ati cokete wina nginya savings arafu ni ndirikana kwa mumurata witu na ndirikanaga na ari omwe na ari oguku o guku inandia kwa irenda to icio no no wega ngwire tondu akiri okuo ni anjuritie kuria higo ciendagio endi yake na tene na rudi radi road ni ataithikire is a radi road ni mundu komborithitie andu kundu magaikara ni gucunwo ni ini ni gucunwo ni ini utari wakinya gwa kwiyuria kana mundu uigua kiria ri handu harendio ciiga ri ukendie giaku kimwe nduri kundu ukinyite we uri gukurio sawa we uko sawa na maundu bata ni time and patience nothing else time and patience nothing else no riu thina uria twina guo tariu uheaga mundu wira hau mavio maukahe mundu wira hau na ni moge ko witu kambiriria inegene kiwa wira ni muritu anganire mbeca icio ni nini ciathire ciikurukire kuma guo kaigua ni athii waigua ni athii ugeciria ati athii kuona wira ungi mwega ukamukaraga arugamite bypass uguo iroreire ngari ikihitukagia ngai nona gikari kiu uria gikinene iyo ni ya 2017 iyo ni ya 2017 no icio nende ciui wira araruta wathi warugama hau niwe wa mbere gugukora ukaigua ungiokaria iga atiriri Man Simon na imenyere mundu maithene ukuhoya mbia o aria matindaga nao those are the guys that we have, man. Na wamwira arute wira wamwe bica arauga kamucara kau ni kanini muno ni kanini akambia gutarira kaingo gikara nyumba ya mbia cigana na riu tha ici ri akinya hau rero mwimenyerere ni ukuhoya mbia na atigire wira na matharau thio guku inyuthi-ini kaoci na kuria kungi urone mbeca citu iria mabũrũri ũũ igathie mabũrũri mangĩ kai mabũrũri igathie mabũrũri mangĩ na kai mwanake ũcio wa kaoci andĩkĩtwo mbeca cigana heagwo na commission arafu no wa kwanyu by the way